Thikũ ĩmwe thutha wa mutino muuru kuonekana barabara-inĩ ĩrĩa yerekeire ituura-inĩ rĩa Mirichu na gucungũrĩria ikuũ cia ciana inya iria ciraumaga cukuru, aikari a ituura rĩrĩ macokanĩrĩire harĩa mutino ũyũ ũronekire, hihi makigeria gwetha anja ya ciũria nyingĩ iria cirĩ meciria-inĩ mao. Rori ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie mutino ũyũ rĩrĩreherio harĩa ĩragũire na mahiga marĩa ĩrakuĩte maharaganĩte o haha. Mutino-ini kuma haha mutino ũyũ ũrekĩkire nĩ mũciĩ kwa Anthony Ngugi, umwe wa arĩa maroreirwo nĩ mwana wake ũĩkaine ta Masi, mũrutwo wa kĩrathi gĩa pre-unit. Nyina wa Masi nĩ atarĩirie ũrĩa araiguire mbu na mũkayo wa ciana, na tondũ rĩrarĩ ithaa rĩrĩa mwana wake ainũkaga arateng'era kũrora nĩkĩ. Ndĩrauma ihenya, ndĩrateng'era gũteng'era, ndĩranyitĩte mwana, ndĩrakora mũtumia etagwo nyina mbui aranjĩra wa morini ukawona Masi waku. Ni kuona mwana wakwa no mbu ndĩranjĩrĩirie kuga ngĩrĩraga. Masi wa ũkũrũ wa mĩaka 5 ararĩ mwana wa kerĩ mũciĩ-inĩ ũyũ wa ciana ithatũ, na ithe nĩ atarĩirie ihũra rĩa kũrwo nĩwe. Nĩ twate mwana ũrarĩ mwathĩki mũno na mũhoreri, mwana ũtarĩ na maũndũ maingĩ. In fact na ararĩ mũũgĩ mũno cukuru. He was very ararĩ mwana mũũgĩ mũno. Kĩrathi-inĩ kĩrĩa arathomagira gĩtĩ gĩake kĩrĩ o ũtheri. Arĩa marathomaga nake na hihi angĩ arĩa marahonokire mutino-inĩ ũyũ makĩoneka kwaga gũkorwo magĩkuũkĩrwo nĩ kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ, kuona mĩaka yao no mĩnini. Ũrarĩ ta thaa 9 cia mĩaraho rĩrĩa ciana ici ciraumaga cukuru, na arĩa mareyoneire mutino ũyũ ũkĩhanĩka nĩ matarĩirie ũrĩa kũrathire na mbere. Ndona ngari yũkĩte tarĩ ndege, rĩu ni wĩra wakwa ũrarĩ gũteng'era na ndauma mũciĩ ngiugaga mbu, ngĩgeragia ngĩroraga arĩa ndĩramenya, ndona gũtirĩ na mwana wakwa, ndacoka arĩa ndĩrarora ndona rĩu arĩa marakomete ndona nĩ ciana cia ituura. Wabici-inĩ ya mũrutani mũnene wa cukuru ũyũ, mahoya ma kũhoreria maithori ma ngoro nĩ marathiĩ na mbere, arutani na arutwo makigeria kurikiria ndeto ciĩgiĩ mutino ũyũ ũrĩa ũramakorire na njĩra ya hi na hi. Hĩndĩ ndaingĩra wabici kuma kĩrathi, ndĩrakorwo nĩ mũciari aroka gũthĩte mũrango, athiginĩte mũno na ahũmĩte, aranjĩra mwarimũ, ciana cia cukuru ĩno ithathatũ nĩ ciagwa irima. Ndege ya arutwo ana arĩa marakuire, angĩ nĩ maragurarire na mararigitwo, no erĩ marĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta, ũmwe arĩ hatĩka-inĩ. Gũgĩkia rũcinĩ arutwo na mũno arĩa maronire mutino ũyũ ũgĩkĩka matigũthirĩtwo nĩ kĩmako na guoya na kũinaina. Na angĩ me wanu na tu na nasarĩ ona kwandĩka matikũhotaga kwandĩka nĩ kũinaina. Koguo nĩ njĩtire sister na ndeta catechist, na rĩu nĩ njokire ndeta evangelist wa kanitha wĩ haha wa ACK na reverend moka twahoya arimũ meka ciana counseling. Mĩbango ya kũrũgama na nyũmba cia arutwo arĩa marahutirio mutino-inĩ ũyũ nĩ yambĩkĩtwo, gũkũ igongona rĩa mahoya na gũcangithia mbeca rĩkĩharĩrĩria mũthenya wa kiumia cukuru-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.